Nĩ hĩndĩ ya igongona rĩa mahoya kanitha-inĩ wa Catholic wa Kĩrĩmunge, Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ. Igongona rĩrĩa rĩgwĩkinyĩtio nĩ ambunge atatũ kaunti-inĩ ĩno matongoretio nĩ Kabinga wa Cira wa Mwea, Robert Gĩcimwa Gĩcũgũ na mũnene wa Mbũgũ wa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ. Kũringana na atongoria aya, itanya rĩnene rĩa atongoria aya kũnyitanĩra nĩ gũtigĩrĩra atĩ kaunti ĩno nĩ yamũkĩra tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Gũtirĩ kũndũ gũtarĩ na mĩradi ya national government. Woka Central nĩ tũrona ũrĩa barabara ihana, wathiĩ Gĩcũgũ nĩ ũrona barabara nĩ njega, kũrĩa gwitũ Mwea nĩkuo tũtararĩ na barabara, no rĩu twĩna barabara iria igũkorwo ikĩhutia wadi ciothe inyanya. Mũndũ ndumumu kana andũ arĩa metagwo andũ a thegethege, gũtirĩ mũndũ angiuga Kĩrĩnyaga gatagatĩ tĩ gũtirĩ na development. Na kuona atĩ kũrĩ na tabarĩra ya ũtambia wa maĩ ĩkoretwo ĩgĩtwarithio na mbere gĩcigo-inĩ gĩkĩ, ambunge aya nĩ maugĩte no megũthiĩ na mbere kũhinyĩrĩria nĩguo ĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere na ĩkorwo ĩkĩguna mũingĩ. Kwĩna project ya maĩ na ĩretwo Kĩrĩgũya Kutus bulk water supply. Bulk nĩ maĩ maingĩ biũ na maĩ acio marauma kũrĩa Gĩcũgũ Kaco kũu mũtitũ-inĩ na baibũ ĩmwe gũthiaga Kutus na nĩ tũra push na MP wa Gĩcũgũ na nĩ oĩ ũguo na nĩ mũira. Maĩ acio nĩ maingĩ mũno ona Gĩcũgũ mekĩrwo baibũ ĩngĩ no ĩkĩrwo ĩthiĩte ya Gĩcũgũ ĩngĩ yũke ya Kĩrĩnyaga Central ĩcoke marĩkĩrie Ndia na Mwea. Koguo maĩ acio mothe megũkorwo magĩteithia, twenda mateithie mũikari wothe wa Kĩrĩnyaga. Oho nĩ maugĩte atĩ no megũthiĩ na mbere na gũtwara ndereti mbunge-inĩ iria cigũteithĩrĩria kũrehe mogarũrũku rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi makĩambĩrĩria na ndereti ĩrĩa ĩrĩ kuo ya ũrĩmi wa kahũa. Nĩ tũgũkorwo tũgĩtetera mawatho, mawatho ma kahũa, mawatho ma macani, watho mawatho meho ndĩrenda twĩkĩre namo ma rice bill ma mũcere, tondũ wendi wakwa nĩ mũcere ndũkanaume thĩ ya ciringi 100 moving forward. Koguo mawatho macio nĩ tũgũkorwo tũkĩmarũĩra. Na twarĩkia ũhoro wa kahũa nginya ũrĩmi ũyũ ũngĩ wa becebece, arĩa mabandaga mĩciri, arĩa mabandaga nyanya, no nginya tũwĩingĩrĩre. Tondũ andũ mangĩgĩa mbeca mũhuko, ona ithuĩ ajumbe mathĩna maitũ no manyibanyibe. Tondũ andũ aku mangĩkorwo mena mbeca mũhuko rĩ, kĩu nĩkĩo gĩkeno gĩaku. Mwena-inĩ wĩgiĩ riboti ya BBI, mũmbunge wa Mwea Kabinga wa Cira nĩ ateteire riboti ĩno na kũria mũingĩ wa kaunti ĩno kũnyita mbaru nĩguo makorwo makĩamũkĩra tabarĩra cia ũthii wa na mbere kũrĩa merĩirwo kuongerereka gwa gĩcigo kĩa ũmbunge. Kĩrĩa andũ matarĩ marabata kwerewa mũno BBI nĩ ũndũ kahinda ga gwĩka ciaca cia BBI ti gakinyu, na still andũ matirĩ marathoma na andũ nĩ maranyitania BBI na 2022. BBI ĩtirĩ na uhusiano wa 2022. 2022 andũ a Kĩrĩnyaga magathura president ũrĩa marenda. Atongoria aya rĩu nĩ mareganĩte na ndeto atĩ ngwatanĩro ĩno yao ĩrongoreirie ũteti wa mwaka wa 2022 ĩndĩ nĩ ũthii wa na mbere wa gĩcigo gĩkĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ.